exposure site on health. Kuringana na uthuthuria wa kambuni ino, ona thengia bũrũri gũkorwo kĩongerera namba ya duka nene kana malls iria irakone aigithia, namba ya arĩa marakombora nĩguo kũiga mawĩra matiganĩte thiĩtio na mbere na gũkundera. We've also seen credit crunch, which is also affecting the industry with a significant decline compared to April or June last year. Harĩ maumĩrĩra marĩa meyumĩrĩtie riboti-inĩ ĩno, umithio ũrĩa umanaga na ũkomborithia wa duka ici nene ũgwĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 8.7 harĩ igana mwaka mũhĩtũku nginya gĩcunjĩ kĩa 8.3 mwaka ũyũ. Harĩ itũmi iria icũngĩrĩirie kũgũa kwa umithio ũyũ nĩ hamwe na ũnyihu wa ngombo kũrĩ onjoria kumana na watho wa kũnyihia njoherera harĩ ngombo, guoya wa kĩũteti ũndũ ũmwe na kuongereka kwa namba ya duka nene gũkũ bũrũri-inĩ. Ningĩ riboti ĩno no ĩgwetete icigo iria itongoretie harĩ faida kũrĩ ene duka, itongoretio nĩ kaunti ya Nairobi na gĩcunjĩ gĩa 9.6 harĩ igana, nakĩo gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri gĩkarũmĩrĩra na gĩcunjĩ gĩa 9.1 harĩ igana. Harĩ itũmi iria gwetwo ingĩhota kũhũra rũhonge rũrũ njeki harĩ mĩaka ĩgũka, hamwe na kuongereka kwa namba ya andũ, ũigithia wa mabũrũri ma nanja, waki wa barabara ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu. At a rapid rate, rather, and also infrastructure has led to growth of malls, where increase in infrastructure development has led to mall developers developing in areas that are now accessible compared to before, where areas were. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.